O ta ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũtugo wa president mwerũ gũcagũra ndundu ya minista thutha wa kũiyũkia wathani, noguo president Uhuru Muigai wa Kenyatta ekire mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2013. Thutha ũcio, ministry makĩria ya 10 ta ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, maĩ, ũrĩmi, mathako, gĩthomo na ũgendi na marĩa matũrigicĩirie no imwe cia ministry na iria ikoretwo ikĩruta wĩra gwa kahinda ka mĩaka 10 rĩu. Ministry ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtangĩkĩra Akenya na ĩrĩa President Uhuru Kenyatta akoretwo agĩkĩrĩra ũritũ nĩ ta ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mutahi Kagwe, ĩrĩa yonanĩtie ũcamba wayo harĩ kũgiginyana na kũrũa na kĩng'ũki gĩa coronavirus. Kũrĩ mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka-inĩ wa 2020 nĩguo mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa watũmire ministry ĩno kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũthĩka nĩ Akenya nĩguo kũnyihanyihia mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, Uhuru nĩ agathĩkire kabiũ guothe bũrũri-inĩ, andũ kuma nja wa bũrũri mambe maikare keheri-inĩ gwa kahinda ka wiki 2 nĩguo gwĩthema gũtukana na mũingĩ. Nĩ acokire agĩathana andũ othe mũingĩ-inĩ gwĩkĩra maski na roho gwĩthamba na maĩ maratherera na gũsanitize moko. Thutha ũcio ministry ĩno nĩ yamũkĩrire njanjo cia mbere cia kũrigita mũrimũ ũyũ wa COVID ya Johnson and Johnson kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũrĩa watũmire Akenya aingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũthecwo njanjo ĩno. Ona mũrurumo wa kerĩ wa COVID-19 rĩrĩa wokire, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no yagathĩkire mĩtaratara ya kũgitĩra Akenya harĩ ũtambia wa mũrimũ ũyũ. Makĩria ya Akenya milioni 7 rĩu nĩ mathecetwo njanjo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩcunjĩ kĩa ũtambania gĩikũrũke. Ministry ya gĩthomo nayo ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kuona ndĩtigĩtwo na thutha harĩ ũtwarithia wa na mbere wa bũrũri. Kuona thutha wa COVID-19 gũka bũrũri-inĩ, ministry ĩno nĩ yagũmĩirwo na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũhingwo kwa mathukuru guothe bũrũri-inĩ. Professor George Makoha na ũrĩa ũrũgamĩrĩire ministry ĩno nĩ agathĩkire karenda na ona thutha wa marũrũ ma mũrimũ ũyũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka, matanya mao marĩ gũcokereria karenda wega mwaka-inĩ tũrorete wa 2023. Mũtaratara wa CBC Competence Based System 2633 na ũrĩa ũcenjetie harĩ mũtaratara wa tene wa 844 warugũririo nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kũmenya iheo ciao, kũiganania arutwo, kũmateithĩrĩria harĩ maũndũ ma oro mũthenya na maũndũ mangĩ maingĩ. Dr. Fred Matiang'i nake akoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa bũrũri kuma rĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ eta minista wa gĩthomo na agĩcoka akĩhukia ũici wa igeranio cia gĩbũrũri. Oho agĩcoka akĩgathĩka watho wa arutwo a thukuru kwaga gũkorwo me barabara-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, na kũngĩkinya hĩndĩ mekore hau maingĩre ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nginyagia mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũgitĩri naguo ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo nĩ Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ministry ya ũgitĩri gũcenjia na njĩra nene na gũkũria bũrũri. Matiang'i nĩ ahukĩtie ungumania ũrĩa ũkoretwo honge-inĩ cia borithi, kũrehe ũrũmwe harĩ maabithaa a borithi na kũrehe mũtambo wa kũhukia ũici. Aya no amwe a cabinet ministers arĩa marĩtũraga maririkanĩtwo nĩ kwĩheana kwao na gũtungatĩra mũingĩ na gũtuĩka njamba cia bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV, niĩ njĩtagwo Jackson Mwaniki.